Mũcemanio ũrigicĩirio nĩ wagagu no wa bata harĩ gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kĩama-inĩ kĩa ODM kuma rĩrĩa Raila Odinga akuire, nĩguo teithĩrĩirie kĩama gĩkĩ gũtacũkia makinya ma mbere ma kũnina mwĩkũanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩyũmba, atongoria aya makĩranĩra rĩu kũrũmĩrĩra nginyo cia mũtigairĩ. The top leadership of this party, we shall pursue all causes he dedicated his life to, do everything within our power to uphold the unity of the party and apply lessons learned from our departed leader and comrade in the service of the people of Kenya. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkindĩra seneta wa Siaya Oburu Odinga ta mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa kĩama, mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ arĩa maikangĩtie mĩaka kĩama-inĩ, na mwena ũyũ ũngĩ ĩgetĩkĩra atĩ ngirimiti yayo na thirikari ya President William Ruto nĩ yanginyagia mwaka-inĩ wa 2027, mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtenderio nĩ arĩa ethĩ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Kĩama gĩkĩ no kĩambĩrĩirie kũrandũra thirikari mbeca ciakĩo iria kĩgathĩkĩirwo nĩ watho, kamĩtĩ ya wathani ĩkiuga atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria mbeca ici iria iratĩmĩra harĩ mamirioni ma mbeca, na kwaga gwacio nĩ kũrahĩnga mĩhang'o ya kĩama. That we now call upon the leadership and membership of the party to rally around the late leader's dreams and desires for this beloved movement and work together. Certainly, no one will be able to fill the massive shoes left by Raila, but together, the unity of purpose will be a key cog towards navigating the next 15 months. Whatever ideological and political competitions within the movement must remain healthy, as Raila himself desired. Kĩama gĩkĩ no kĩrekereirie mũtaratara wa gũcakaya Raila Odinga matũũra-inĩ matiganĩte kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte, gĩkĩambĩrĩria na kaunti ya Kilifi mbere ya kũrora mĩena ya Homa Bay na Migori. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ namo mararĩrĩirio tarĩki 15 na tarĩki 16 mweri-inĩ ũkĩte kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.